Wekagwo muno na mekana muno matiri yao ni kiongo. Is a medicine by itself. It is a medicine. It's a painkiller. Nikyo tuiga atiriri atumia ni tukubatara nikyo turama advice tukamera atiriri wiyende eni na kwenda ri ni kwenda fiu waigwa wanyota ri mundu waku hau ride feel nice muthenya waku ugatinda wi mwega eni kwanza mundu ayanete karocini utinda ugikeneire andu makuragia ni niki uratheka theka uguo na matiramenya nyagatawa ngundirio rocini ni mwana ni gukena arakena ni ngawa ndikenere mutumia it is the best riu hena style wengi Dira kire research itago lazy dog niki style lazy dog de ki no ando meshiragia ati no to dog ka dog style duka dog style re ne kara upgrade re hena lazy dog na hena standing dog lazy dog ne re mutumia agakoma the flat okomete nada okoya tosi ata bumps bam okacio ya iguru hanini na gapiro ona ginya oyo uguo we na gapiro ri ndukuhota ku move wega nimwe gafundithia gafeva thuru umuthi ndirenda kufundithia atumia oh wow, that's wonderful. Itago lazy dog hey, that's beautiful. na atumia dio kana no muragikanira bafu kabafu nako kaigeragira. Nature is so sweet. The reason why ni natiriri nikyo tuiga atiri the first thing mutumia wiyende ya mutumia uranyure njohi handu tukima handu thoni atindage na muthuri ari ngari niyo yatukuite bathi awege ngania wako ni aregire kunjikaga umuthe ni ukunjika na ne kamarati na nyire tukiino ne kama ajuite njohi kamarati na ni atumia marathio thoni matindage makirana mware kina gasufa kauhe mware kina gasufa kauone akinywa njohi kwa ine akinywa kamarati mutumia ucio aranywa njohi mutumia akinywa kamarati na riu tukiinuka ri athuri ri kiari kibathi athuri maikarite thutha atumia twi mbere tuikarite mwena wa mbere atumia othe na athuri othe thutha muthuri uyu radresswo ri engari eno mutumia akirio ithu tukite ri auga atiriri ati mutarani kai ngirigo ni kigaka uyu arauga mutarani ndenda unjerere ngani atiriri kana ni akunjika twainuka ndina gutukimuria atiriri kayoteka ndajikaga muthuri eko thutha ndenda unjerere muthi kana ukunjika mwere yanjike ari ngiuga ngibura bwike ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi ni mwako wakwa ni ugacirite thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesa wa Karanja MC mubui wa baria marigoranya mukire mwe kwa imwe kumagia Golden Palm Kenya uri uka uku Golden Palm ukimwe na wake no nigetha wone uria tukwiraga ni kundu guthaka ugiko hurukira family yaku na arata aku ni kundu kwega uri uka wone tukurehagira tabara cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira rimwe nitukurehagira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina ndangi moka kuiturura guku kwina ndangi moka ukena guku kwina ndangi moka kuiturura guku kino kigitumaga tutete Moria family the only family with the positive vibes. Karibu sana we mwega mwiroreri wa tabarira ya Waku wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimikagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindage na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uria Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 300
ba 50 wona wekera deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda rĩa kũrĩha no makuhe mĩeri 3 na no makuhe mĩeri 6 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100 rĩ mũgũnda wa 350 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuwe nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4 niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda gakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgokokoe kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda ũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩconsider hega mũno Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega asanteni sana ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma international tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar tũgatwara andũ Cape Town, South Africa tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee nayo nĩ $130 no he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia mũgeni wakwa mũthĩ etagwo Anita G na Anita ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ gũkũ wanagĩũka wana atĩa tũire atĩ onawe niĩ ndĩ okuo tondũ ndĩrariũrũ aka mũnyorokere wĩna ko ndĩrariũngariũnga ũguo gũkũ ĩno thĩ ya mwathani enda wĩyũmieni hena kamũnyorokere no gatiga gwĩkĩra nguo cia kara nene tondũ rĩu nĩ twĩragwo atĩ ona ciathira kara getha itigathire kara tondũ menya kwĩna maũndũ mũndũ abundithagio nĩ thĩ kwĩna maũndũ marĩa thĩ ĩgũbundithagia tarĩu thaa ici kwa mũhiano ĩgakũhe character development na nĩ marĩ ho nĩ kũrĩ mo ona nĩ ona nĩ tarĩu kũrũaga mbara ciaku nĩ ũndũ nĩ wĩrute gũcirũa nĩ wĩrute gũciĩrũa na tũtanakinya hambara he handũ ũrorĩra mũnyoroku kaũndũ keho ndio kuondi na kana nĩ rũcinĩ ũrokire kwĩgagũra irio ciake no nginya mũndũ akene indo cia kĩhiko
irio cia kihiko muthi ni urona kana muthi ndigwa ndi relaxed muno ithuĩ nĩ tũroraga andũ tũkamenya mũndũ wĩrĩga mũndũ ũimanĩte tũrore mũndũ ũgũmenya na mũndũ na dry spell eni biũ na ihenya mũno na mũtumia kwanza ũkora mũtumia ndakĩrakarakara ndarakena ena ma attitude ona ndũkatinde ũkĩũria maũndũ maingĩ nĩ harĩa nĩ gũkwamũrwo nderega nikorega arabatara gũkwamũrwo nikorega na kĩndũ atangĩrĩa na gĩtingĩraria mwana kĩndũ kĩu ndangĩrĩa na gĩtingĩraria mwana na ndangĩhe ithe ndangĩhe nyina ndangĩhe andũ ao nĩ gĩake na kĩndũ gĩkaheana nĩ ũkũigua wega ndũngĩhe cũcũ wanyu kwanza akũraria mwana atĩ mwana akũrare mũhũtu na ndũngĩmũrũmia na ũrĩa ũngĩkĩrĩa ndũramũnengera na after wamũnengera nginya we nĩ ũraigua wega imagine no nĩ ũmenya kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ akoragwo rĩngĩ frustrated na mũtũrĩre ũngĩtuĩka frustrated na mũtũrĩre rĩ ndũbatiĩ kũ-relate na ũhoro ũyũ wa kĩanda ũhoro mũrĩ ũkĩrĩ na haha frustration ĩna gũkũ meciria-inĩ na kũ-imagine although frustration irarehwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ kũ-overthink bitterness andũ kwaga kũ-understand kwenda maũndũ mathiĩ on your way kwaga kwĩyenda na we ũtũrage wendaga atĩ Karanja rĩu maũndũ marĩthiaga tawe ũrĩa wendaga gũtingĩthiĩ ũguo so gĩtũgeithie harĩa ũguo nĩgetha mũrori akĩmenye ũrĩa ũkuona na ndũkĩrĩgĩte gũkũ by the way ndĩrĩga gũkũ tũthiĩ tũrageithania aca ndũrageithania geithania ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC niĩ ngetwo Anita G ndĩ mũtarani ndiĩrĩga ndirĩ mũgeni no ndiĩrĩga gũkũ Karanja ngwĩciria nĩ onete tũmaũndũ tũingĩ rĩu ũkũ rĩu makĩrĩ aingĩ arĩa marenda rĩu ti hĩndĩ wa ikinyĩrĩrwo na niĩ ndikĩũrĩte na ũru no mĩhano no ũraruta by the way nĩ nyonaga ũrataranĩra harĩa Kenyatta Road wabici yakwa yes eni otherwise kuma rĩgana itigano hanĩte atĩa niĩ hanĩte wega biũ ngakĩmenya maũndũ maingĩ ngagĩka research ya maũndũ maingĩ ngakĩenda mũno na kĩrĩa ndĩna ũhoro wa kwĩyenda ngenda makĩria ũrĩa ndendete hĩndĩ ĩyo ngacoka ngamenya thiri nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtangĩraria mwana rĩ mũronekio nĩ akĩrũme nyarume ena kũndũ roiga which is very very important andũ matiendete na thĩna wa andũ kĩrĩa kĩratũma mage kwĩyenda nĩ rĩrĩ ugakorwo ni ndirenda go control ndũngĩ control mũndũ mũgima I call brother and sister ni mahitanagia ndũngĩ control mũndũ mũgima so in the process ya tũrarĩrĩria ũhoro wa relationships zĩtiguo andũ me relationship rĩ ndũngĩ control mũndũ wambia control mũndũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maku yes tondũ no nginya wĩyende ũmenye mũndũ ena mũtũrĩre wake na niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa koguo akorwo nĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre mwega rĩ tigana na mũndũ ũcio kwanza thimũ tondũ atumia mamastaga niona makaga mũno ũngĩra mũtumia gũthomere avasi ya Bible ndahotaga no master password na nĩ ya gũcora ũguo nginya no hata gũcora ũgakorwo oĩ nginya password ya email ya mũthuri wake tarũ he mũtumia ũretagia M-Pesa statement ya mũthuri atĩ nĩ andũ arĩa akoretwo agĩtũmĩra mbeca ũcio mũndũ wĩyendete wona kũigua atĩa na no menyere ndwĩhota gũthi kũmũria wamũria gũkũria nĩkĩ ũgwĩkaga email-inĩ yakwa nĩkĩ ũgwĩkaga thimũ-inĩ yakwa we rĩ ũroria rĩ nĩkĩ ũretha ndũĩ mũndũ kĩrĩa aretha nĩkĩ onaga eni so nĩ he andũ rĩrĩa tũrarĩ ihoro wĩgiĩ ndũngĩhota kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ wendo angĩkorwo wendi wĩyendete na andũ aingĩ mũno nĩ meriganagĩrwo thĩinĩ wa relationship no nginya wĩyende piũ tondũ if you love too much utaumia tondũ kwenda mũno rĩ gũtũmaga ũgĩe na extraordinary attachment attachment ya rĩrĩ ndionaga tuge nĩwe mũndũ wakwa ndionaga warora wĩita harĩa ngambia gwĩciria kana nĩendana na ngaigua kĩwĩiru tondũ hena attachment ndarehire ĩtabatiĩ gũkorwo ho attachment ĩyo nĩ njũru mũno ndĩ njũru mũno koguo ũkĩenda rĩ always leave a space in anything leave a space anything can happen create a room for disappointment ona mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩa mwene na gĩotana niĩ ndirĩ ndaigua ũguo nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩa mwene na nĩ kũrĩ kĩa mwene na gĩotana na ndathoma Bible wega harĩa ni 2 Timothy 4 he handũ haugaga always leave a space ithuĩ athuri tugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩkĩrĩ ũmwe wao rĩ ithuĩ athuri tugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ya kũrĩa na nĩ kũrĩ ya kũrĩithia
Utire yotana. Uguo ni kuone atiriri taru uria madefinaga maundu maigaga atiriri ni kuri ya kuri na ya kurithia gatagati ka ahikere ikorwo akiririti nao ri gatagati kao ni akorwo akimenya no ungituika mutumia wake no ingereithia no ndiriaga na no ndiriaga ngari umuthi ngari uguo no hena uri urithagia omoige zero grazing na nikibonaga riri nikibonaga despite maundu maria mangi muthuri ni athia aga choose mutumia arenda kuhikia na akamuiga gwake nyumba and I'm not here gutetera waganu kana gutetera kitoro na ndacio maraganite tindiramerite makagane ona ucio raithia kiumaja tindiramurite akoimeja ona acio ma frustrated tindama frustrated ni choice aramekite athuri ni maririri agitugana muhikini akorwo akimenya atiriri uyu no atuike mutumia no uyu no wakuria na kero gatiri ni kuri ya kuria na ya kurithia toro arumani turi ruga ati kauronie kana ati iyo ni ya kuria ukamenya ndari na attachment nayo number 2 na nebe gatumia if you want to live a good life no ginya uhote ku understand mundurume esiragia atia na mutumia esiragia atia nigetha muhote guikarania nake taru tha ici ri we nigetha to make love ri no ginya urehe ngoro yaku ho na meciria maku na emotions ho no ni ri gukomana mundu ri there is no attachment that is there koguo reke nyambe ngurie tu hawo na tondu mundu menda komagana mundu to ni amwendete no kia wega no kahota ukaruta wira we ni pressure uraruta is a duty no hindi no ya pressure na kuruta na gwikana ri niki promise agini mwendete no uramu promise ni tondu hena kindu urenda ni wega uri urenda atumia mohege taru atumia mangimenya uguo ri sometimes ni megutiga ukorwo me frustrated muno taru arume ingi muno mesiragia atiriri na arume ni mekwenda in most developed country na kina kuria kungitaru ngitha kuruta America ri taru ndungithia ati uhire mwiritu ihuru ucoke you walk away o uguo watho ni gugutengera ni gukinyira ni ukuohwo but in African countries uguo ni atiriri taru ithu arume na hinde tuguthie ringi athi gukomana mundu ri we mesiria make matisiragia no agie mwana o responsibility ya gwibanga ka mutumia ne kuya mwana kana ne kuya mwana ti yake ni ya mutumia tondu we hatire andu arakuha ihu ani ngukura ngiciurio no korwo ndigwa joria taru muthuri ri urenda kunjira hindi ria urekana ri nduririkanaga mutumia ucio no agienda aca nike munyitagwo ni surprise mundu akorera ni ugeciria ati azikuji kwani aziwekanga huku nini hizo hakiri cianyu ko ihana atia atiriri kokote fangite ubatie kwibanga that's how men think hakiri ciaku ukiingira haria ri ikoragwo tu ike direct one kire undu umwe gwenda kuria ni atiri mundu mekiga yake ikurugama mutu uyu ngi ndukorwo gi function ni mutu uyu wake ndukorwo gi tondu thakame yothe ni ima guku brain ratwarwo thakame riu imwe na wake nda kiongo giathe nikio ikorwo gigiathana koguo mundu ukioka murira koguo mundu ona mundu ngiota control the game ri mutumia aregekanete ngi kana atumia ni mukorwo ringi sometimes waigwa ringi wi hai meciria maku no makoma gi function inomo ithu mutumia ni akorwo ki function nomo na nikio onaga riri hena atumia aria njaragiria kaingi na hindi ngi ndamerire mwiharia no ni araririkana ng'ombe ni araririkana fataraitha ni araririkana kindu tondu meciria make meno mundu merangihota kuruta wira uguo tondu as long as meciria make ne masuchi kundu kungi thakame ndiagicoka kuma icoke brain that's the difference kiona atiriri koguo nikio atumia turarirwa atumia mararia nikiri tondu riri weri mundu me agikwenda ri gutiri kindu atangikwirira ni akwirira nduri munengere ni agupasi tondu mundu me kuringana igwe yake uri mbito ni atiriri etikitie kwanja mundu ri uramurega muno no mwapasi muno nginya muikie ngono nigetha riri kaigo karia ka undrume ri hawezi nikata kwani nini kwani nataka nini igwo gutengeria nginya kaingira box na riri hindi ria ukitie fiu renda ru kuingira ri tiwe urugamiriria arumi othe hindi ria ukitie fiu ni renda kuingira ri gutikindu taramo promise ri yangirega arege ndagikeo orire gutiu ndungika agi aria makinyitana kia hinya makinyita iko makiri na hinya aikorwo ni ukota kumuiguithia ni kumumena mutumia uyu wako ima of course wetiga nake kwena magi tondu andu matikomana atumia ni tondu wa wendo in men there is no love no thomire nikiona mandiko maigite atiriri mutumi mandiko maiga atiriri muthuri ni akomanditwo ni mandiko ende mutumia wake ukona undu randiko mandiko na ngai akaiga I command you uguo ni undu ucio ni murito kwi mundu ucio no ahuthirie watho
nake mutumia nigetha submit ri to ri tuhoro igi submission ri it is not easy to submit to such a man. He Ndoge submit kwe mundu raguchiti mundu rakunegenia mundu reka atia you cannot submit na kiona mandiko maigite atiriri mutumia enyihagirie muthuri wake to niwe kiongo kia mucii so mandiko menda go put order in the family nigetha riri tondu guti kwira ciongo igiri cirathana ri muthuri agatuika niwe kiongo nake mutumia niwe ngingo so nigetha mathani nake mandiko atiri nake muthuri akirwa atiriri muthuri endage mutumia wake so if it was not easy ndigiandikirwo bibilia-ini because it is come naturally. Koguo kwenda mundu is a decision that you make ati ni gwenda Anita ogu hana na shortcomings ciake na challenges ciake na morito make they decide kwenda mutumia and most of men they love their women. Ogira arume aria serious ri ni ma protectaga territory ya atumia ao no akorwo na hikingi na gukunja ona no akorwo banite na kinoguo no arume aria mena hakiri njega makwena territory ya nyina angania ndugakire na nikengwira kaundu kangi arume ingi ni metigirite atumia ao arume ni metigirite atumia ao we fear our women na taru ndabo njire atiriri ni ni ngukureke ngurie biu taru mutumia kwa ngimenya murari na ngania ri athia ataki ucio ri uiguaga atata mundu rume wa mbere ni atiriri athia mu atakire uigua embarrassed o ni guconoka tondu riri athi kuruira ki o support you sometimes kwena arume mehiriga mingi ni kwena mundu rume ungi choose go support mutumia arume ingi muno mange support mutumia wake because mutumia wake niwe nyina wa ciana ciake na ni amuheire giti giake nigetha ikarire giti kiu koguo arume ingi muno mange support but there is another one kwaja ikorwo ringi mutumia and that's why we encourage women it is good to work hard, earn your money, earn your respect and akim aiko kwaja ikorwo guti kindu ura wina kio ya kujisupport kigiruro ni muthuri uyu then no na support uria to ndaigire ona muinu ari bakiuga atiriri kiria turiaga na kiria tunyuaga ni mamere urahura ni mamere uraigata ndongithiki atumi ingi muno matuikite frustrated because of men and ni tondu wakwa ku understand mundu me operataga atia by the way taru njira atumia ni mafati kumenya atiriri arume othe ni nyamu no ni ufati umenye nyamu yaku ri ni muthemba uriku wewe wa mafuku nyona hana wa mafuku we niki gatuba ugi oguo nyona hana wa mafuku nigukwira thutha wa hama umenye ungino akorwo na njege kwanza ndiuragie muno atiriri njege cikimetire ciekaga atia no migwi komaga no umenye he mundu ruo turaga miambite ugo wamwariria we mutumia agagutheca amwariria koguo o mutumia wothe afatia menya atiriri nyamu yako wari ni muthemba uriku but the most amazing thing about God mutumia kuringana uria beto and the word I respect women in a very great way atumia ni mako mobeto ni Ngai undu ati no hote gwitiria mathina uria obirwo ni ati taru na nego explain jugi atiriri tugitara kwina mutumia taru ni ri ndinywa njohi ni na I don't use any drug no riri mutumia wakwa ri ni uria ani handuraga na ndora makiwa ndikiri mwaga na maundu mana mangi mothe ni uria ni handuraga si ndio ha tuthi kwira mutumia ungi muthuru wake ni githaria ni anyuaga njohi na ni okana ni akamuhura na mutumia ucio ari okihiko-ini anyita haya ni kuri atumia angi muthuri ndari onaki ni worimagia no sustain family yake na ario hau na muthuri mwe ni akora ginya ne ndindo cia nyumba na mutumia ucio no akiririirie ni kuri na mutumia ungi ona ni ahikiriirio no ario thiini wa kihiko so mutumia kuringana uria Ngai amubire because God took time to create a woman ni mutumia ahana riri no hote guikara thiini wa any situation kuringana uria we obetwo you can imagine kwena atumia thaici they are so hard working ni mathire magitigirwo ciana ni athuri na ndari mathini wa kihiko kiu no nororaga ciana na muthuri ucio finally no agoka na claim ciana icio na mutumia ucio ndakorwo na thina na claim nginya muci ucio ni wake he muthuri uracokia na atumia acio ciothe no atumia ni atumia na kwena mutumia ungiuga hati ni ndigitikira guchitwo ni ndingehutio ucio ni character ingi na ndangitikira no ucio ni reni yake na kwena mutumia ungi achitagwo akirekagira na kwena mutumia ungi ona riu ekihiko-ini ahuragwo ona akora ginya muthuri wake nyumba iyo na ndoimaga ndaiguire story ya riri muthuri ginya ukurehe side chick nyumba marakoma gitanda mari atatu na ucio ro mutumia ungi ucio ni kurita ni ndo karibeyo ucio ni kurita that is the nature amazing ni kiria atiriri kuringana uria Ngai ombire mutumia
mutumia ri Ngai ni atikire time ya kumba mutumia ucio in a great way na kiona mutumia ri no hote guikara thiini wa situation iro yothe na ndu wathi handu kona muthuri ukarigwo mutumia yake mahotanaga atia no riri anga Ngai ni akihete atumia ngoro yes of course yes no mutumia ni akwendo nake agakorwo na ugi ndagagitikirwo advantage tondu hewa kuona atiriri ndachiti ni ajohera ndachiti rege ni ajohera akamieru agugatuka mutindo ni ndeciragia ni atiriri and maybe women we can talk, let's have a conversation nini this is my thinking, I'm not a counselor but I thinking atumia ingi muno ni moragira riri a delivery muture utiga gutuika wake taru thaici ri we wina twana wina tu niguo taru thaici ri ukimake any decision wina ciana cikumete thutha decision ni no ri ni kuma affect ona kora mutumia no umiririe handu ni undu wa ciana riri taru ndina atumia maiga no rego mundu ekwira atiri ni ngietwo njetereire marikie tamu ino yani ara sacrifice uturo wake njetereire marikie tamu ino ndikamatigithie githomo twicirie kana tukwibanga January magicoka tukoro tu so muturo wake ri it is not all about her no mundu metaru thaici taru ni kwa muhiano taru tani ri igera kuma gwakwa ri nguma na ndige nyina blessing ku na thie no rege gucoka no nyina blessing ndagiuma ati athie ona waino no ukinye yuri atiriri ciana ciku ona ngethie kukana kuona korwo ni aragana kana ona korwo na mundu ngi na guku nja no aririkana ciana ciake tor mandiko migaga atiriri because I always like to refer the Bible to the Bible ne twithimaga nayo ati mutumia uria mugi niwe waka muci wake na moko wake mwene no nikigatumire Ngai aige muci moko-ini ma mutumia because ni amenyaga atiriri mundu rumeri ndagdai na potential ya kota gwaka muci tor ugira taru ri let's go to ne discussion today haha ri taru ngira ndegwa ri ya haica ri ni so akumenya mwana gaciarwo ri ona ndimenya era haicete ng'ombe riko good haya ni tuthii kindu gitagwo nguku ya kinya ri ni bata kumenya tuciura tukao tuhana ndimenyaga tondu ndironire gicogo giakwa kirakinya nginya twana kuguo ni urerorera ndirerorera tucui turaturirwo ta 4 months ago ri akageria guturugirira gitiraririkana ni twana twakio nikirarugirira so ugira riri ona even in the animal kingdom most of the time tarugira tuthi kwi muruthi ri muruthi wa njamba na wa mutumia ni uriko muru ni wa njamba wa mutumia niki it is because of protecting her cubs yeah so even in the animal kingdom mutumia no tekaga part nene muno ya kurithi ciana na kurera ciana it is the same with the human at mutumia ri it is only that mudrumeri ni nyamu gutire difference yake ungimora in the animal kingdom na maundu maria mangi mothe no oni wakwa by the way no korwo wina oni waku ogo in the animal kingdom wonaga ati nyamu arume matikorwo ari ingi muno makomena bata na ciana muno ri it is the same with men ati mundu metha ici no akorwo aciarite ciana 5 na atige ciana icio 5 athie aetha mutumia ungi wina ciana 10 na maikaranie nake ariganirwo ni ciake na ariganirwo ni iria nathia seto kuria gwiciana uguo because in the nature itself does not tiaru meigi tondu kwina andu angi exceptional tiaru meigi muno mahota gukua family na ciana ciao magacikua magacitwara kundu kuria kungi ona tiaru ni kwina watho riu wa feed ati ni nakinyira ciana na kina kiuguo ona we tukirerwo ri ababa itu matakinyitaga ciana matiakoragwo hakuhi na ithuĩ by the way ni enda ikara muno ngikona fathi ona ithuĩ matuko marari ho tutangiragithire guthi ku approach baba wanyu riu ni hindi maundu maroka macenjiti koguo ri if I kora mundu nekwata ku understand muture atumia no mote ku understand maikaranagia na ri muturire ucio no ukorwo ukihutha muno na atumia matige kuriri guthukio meciria ni andu broken tondu rakora mundu ara advice ni mutumia broken koguo wamwira kaundu kanini akora kono ni niere ndingiomereria no ndangiomereria kono ni niere ndingiomereria no we orerwo ni uronaga ni nyuma na room ya komereria no akongania ndangiomereria ri reke thonge koguo atumia ni marabatara mamenye atiriri hena ugi Ngai atwikirire na ngoro Ngai atwikirire ya ku accommodate ona mundu ekaga atiriri tigokorirwo ni undu too much ru no ambia mundu ekaga atiriri I always advise women kire fati gwika ndi atiriri oya kihiko giaku ke max out of 100 haya no oya kihiko ke ugi atiriri muthuri uyu ri ni arihagira ciana thukuru right ni atuheaga igio cia kuria right ni inukaga ta ni aririkanaga ni ari gwake umake wothe script iyo ri uhe muthuri waku mere atiriri ndamuhe 60
70 kana 80 kana 90 we uri atiriri rigi kindu kira muragianira rigi ni kumbana which means be 5%. Aikora muthuri wa muhe ni arascore 90 ri iyo niki kiu ni kihiko ni kiega ni iyo kana na 70 kana na 80 iyo ni are you ready to lose 90 uthio gethe 10 na kwanza wathi gwetha 10 nayo guthie kumbwo uharago ni atumia uri uharago muturene fani so ugo nigo mundu abarasaga muturire even the relationship that you are in oya marking scheme oya marking scheme atumia matigarere coincide na kodwel muno on cheating tie kudiru muno on cheating tondu riri geria kurora maundu maya no re maundu mara mangi mothe uri atiriri muthuri uyu ri ona iko ni rachitire wa mbere ni atuhete wikaro ikira tiki haya nio ciana ici ni cia tondu kwina arume maciaraga ciana na makaigati ciao ni acietikirite ugekira right ni aciheaga gya kuria ugekira right icirathoma ni aracithomithie ugaciikira right ni areka maundu maria mangi mothe ni aracihe wendo then aikorwo wa mwikira masking scheme yaku yothe wa muhe 60 70 kana 80 wone iyo ni ri yuri atiriri ni uko rusi 60 ni tuge 80 nigetha uthio gethe 20 ona mwiko igaga atiri wateinya uratirire inyanya na actually tondu ni njeretie na atumia ingi muno urakora mutumia umire kihiko-ini kiega ahorerete wega auma na guku njama akahura ithuke acemanagia na mundurume akamupromise akaingira box akora ni maheni oguo atwira gutire mundu kumana nawe ni gukwenda akacemania na ungi kogwa mwikira mathabu uigua giakiuga atiriri na korwo ni ndoire anga ndingiumire gwakwa ingiethaga gikeno ndio gwakwa no hote kwibanga ciana cikare na ithe ndimaikarie kwao nyumiririe nie nyumiririe wibange ta mundu mugi tondu umenyera atiriri wa mbere ri I would like to tell atumia ri they are good men but ti arume igega na no ana watumia na ore it is only to understand men ningi makamatekera advantage manage mundu we muthuri mwega muno ona ndamuronanagia kana ni mutheru kana ti mutheru mathaa make makumba wira kinyaga in time amuteithie kinya kuruga ngima muthenya ungi araregire kuruga ngima ri mutumia ararakara na aramitwe ni issue na kwena muthuri no utari waingira riko utoi tare discussion ingi na thuri makoiga atiriri handu ndirakirite muno ndandeigua ndaconoka muno ri akiiga ati we na ndaraingira gwake riko ndangeingira eni na heno ngi wi haha ukororaga hau ha thuri acio tondu nao ne ngoretwo na cases cia thuri marahinyeririka ri ni ndirera thuri tiga ningi gutuika too good muthuri angituika too good tutiriega ni tugugutikira advantage wega muno taru nie ngihika hekada twari nayo ndamirora ngiona ino muhorerere uri horerete na niguo nie ndimwaria ningo miikarira na nima ningia mika ingiathambagia nginya indo koguo rimwe mutumia ni wendaga riri muthuri uragoromoka tondu athuri oguo wauga categories ka atumia ri ona athuri me categories nyingi he muthuri mwega tau ni ndire thina tondu thaici ngigua ndirabatara cai ri ni ndithie thina ni no thi nyingire riko na nduge cai uria ndirenda na he muthuri ungi ndangeingira riko na kaba ete mutumia wake toro akamurugira tau ni thaici ngiinuka gwakwa mucii ri na njigwe ndi muhutu ri tondu ni ndamenya kiwango kiiria ndenda gwikira ri guthie njoe irio nditahire na ndi na uthina aga thina ukire riri wa ihiko hena andu marakorwo na expectations ndahikanie ndi muthuri ndirutagwo iratu maguru ngathambio moko arutwo no ati ukahora ati ngia gukuhorera nguo bathi uguthi na nguo gunyagonyekete no gucamba githe tu guthi andu matwaya karanja igwe munene ekekirire nguo hana atia koguo in marriage kondo ni marriage ni ndwiritie ngona atiriri it is not as scam as people say na scam ugiona na marriage ukiona ikiandikwo Biblia-ini Ngai niyo ini work the only problem which is there tutige high expectations na ugerie gukorwo na understanding yaku number 2 ugutiga ni atiriri kindu kia mbere tubati gwika ni atiri mutumia and women and men we need to do this niki tuyende ithuĩ enyewe na kwenda ri tiguthi mucene atumia macokete kuwe ni kwenda agaturaga mucene na andu aria angi agatinda na andu very broken kogwa kinuka gwake araigua ngoro yake inyina muno kana andu angi mageruta guthi kunywa njohi ati ni kwiruta stress ndaugire maica no maya ukanywa njohi ugathi ukigwana ukubara ukiripago ni andu kogwa kwikenia ri kwenda ri ni kwimenya urenda ki urendereka ri am I doing justice to myself tekejira atumia do you want to win your man back na no da ku win your man back ndugetekire situation oro inde gucokie thi
do not allow any situation to take you back down. Na kyo digatire wa be we yende tego tikiru arume twetigirite tariri mutumia waku kuona smart mutumia therete ura expect korwo down ni ndwa frustration ile umutindikite ukona mutumia ucio mucomokerera ukona mutumia ucio acomoka very smart kindu kira kingikugia mundu ni wiru athie kuonao mathi gutungana nao tata ni ukarwa atiriri ona tani we na uthiugerie gwaku ukorwo wi smart rita rimwe maita meri maita matatu uri utarari namo no kono kiumo guo muthuri ucio ni kwambia gwiciria karu athiaga kuona no athiaga kuona mutumia reka kunjira atiriri matiaranagiria mena issues ati hindi arekira nguo ri agikira panty ka white ati muthuri amurati ona amwikirira ya white waiga kore ya white ati muthuri akenende panty ya white muno nyakena ariria kirite ya white ati rurira mutumia kiria ya white amuri atiriri yani wamwikirira nginya ya white athiaga kene koguo ruo kona muthuri ucio ni wenda kumuonia atiriri wenda kuria mundu me atiri gindu giki uta appreciate ri hena mundu ngi uki appreciate ga number 2 nguhe thiri ingi agioka gwaku reke tuthome kuma kwe Wakaranja agioka gwaku ri expect mu confront ri taru ringi ni acereirwo ringi da kana ringi ni wamunyita na kiundu na ni amenya ni wamunyita wage kumuria ukireki we pattern yaku taru ringi ni mu confrontaga niki kiratu mocererwo kena kiriu cenjia ucenjie utige kumuria utige tondu by the moment woria mundu hasira ciaku ni kwambata ciambataga ni no handu mathecanagira na tuhio no ungikirira mundu ri ndukugia marakara riu mutumia ngikirira muthuri ungiiguete tuge ni we ndinukite thuku igiri na wa blessing ni amenyire haya ndwikite maundu maria mabatie gwikwo wakinya agukaribisha wega kana ona mundu kaga atiriri mundu mekaga atiriri ukiinuka ri tondu amenya ni wihitie ri ukorwo winukite na defense ukorwo wirindi ukoragwo wirindi ndorio ngucokio na probability mundu meothe akoragwo riri abangite gucokia mehia kwi mutumia ngeinuka kugeria gwetha gitumi kia njage gukanirwo tarugira aingira nyumba ri umuri wera hari korai na mara akwa nini reta maraya na kuhure no mama ugu ni mwa no mutumia angiingira wage kumuria uri okuo karibu sana uguo na ndukacenjie undu ona uriku ona gonirio ni uramuhe naki mundu mecio ni kumaka tondu ecirege ni kuburaga urenda kuburaga nginya arumaga irio mundu ndionire aruma irio akira mutumia aborume tondu ararigwo ati agakunjuria wego uyu wothe ni wake karo wakunjugira kwa heri tondu menye atiriri ni wase tondu menye ni amenya ni ukureact riu ni wagarura giuthigio the defense ire yothe uma nayo yothe ni wamieheria na ndocio no ucenjie muthuri ni kumucenjia acenjie fiyo ukumucenjia tondu riri wa bene atiriri gutikindu kiru muno ta mundu me agiciria hena mundu ngi urakwenda arume bia Njeras na kioragwo ni atiriri taru thaici Anita ri ningi kwa na mutumia wako akiuma nja akikori ndingemuohera na no we no enda kuoherwo no ni no anjohere koguo thiri ya mutumia ti ati kwagane no thera ambia gwika tu maundu utarekaga na hau kabere and that's why I always encourage women love yourself aikono hota guthie ka gym ucoke ka body shape cokia aikono ukota guthie ukegura tukuo twega turakuruta we smart ohaga cuiri kega aikono we motaga makeup hura ria ya mbere ya keri ya gatatu na ya kana ukorwo we smart no ukorwo we sawa na ndio tiete wathie kuona mundu titwathie kuona mundu o moni atiriri whether you are here or not maisha makwa no marathie ndugetikire ikeno giaku kiohithanio na mundu ungi ndukende validation yaku ya ikeno giaku ikorwo ni mundu ungi uri kuheaga love yourself first ndungiamba kwenda kindu utangiamba kwiyenda ndungiheana kindu kuru uguo na hindi urenda mutumia ogo wamenye ikira tu panty twa hoiti tuthaka tu waramenya akorwo Ngai nakora mati twega uguo thi wethe tukuo twega mundu agacuire uguo ikira makeup ucomoke uguo onake akorora uguo urare mutumia wakwa athi kwi mundu ungi
no gacoka munia we busy no coke muthuri aririkane no njiguaga wega ndi haria mundu ungi acoke athie igure njiguaga that is what we are uniting tondu mundu wambiriria riri kumwenderia guoya no have value na atumia ingi muno kira mareka ni atiriri ndukanetikire riri ndukanetikire mundu aurage esteem yaku ginya ikunine in most of men aria meho because today we are discussing ongira arume igira meka ni atiriri arume amwe rigiba aigi moka makirite esteem ya mutumia igaki ikoragwo ikirogwo akemena akerekereria riri ingi akeyaga thini wa kihiko mutumia muthuri ugage atiriri ni mutumia kwa erekanagio ogwo na tikwe ona hinde meguthi gwi maside chiki no guo mathia kumera maugaga ati no no urahe wega no no urahe kaguru kau wega mutumia kwa kinya arianirie arianirie but women ukomenyera ati mutumia ucio ahanite uguo ni tondu wako agiguciarira arafu ena atumia angi ukoraga mundu ekiranitie uru no atwiria muthuri wake ukone ari ga side chikire ni gathaka muno kinya gwikira wega ukamuria atiri by the wikagira ithangani dadi witu ri endaga njikire ta ici gutire wadendaga you have no ginya riri you have to define yourself ndukanekire umukenie wirorage gicicio-ini we ni wenda tiga kwenda kwirwo ni mundu ungi kana we mwega kana nduri mwega eko we ni we itikira uguo kubali ukwe smart tiga gwikira ni undu wake no yona muthuri ungi mwira ndirenda wikagire iratu ta ici ndenda wikagire ici eko muthuri akubangite gwikira ici ndangicenjia no mutumia ni acenjagie kwanza mutumia angirwo ni muthuri kai mbona umevaa hiyo ni tight sana si uchange kana mutumia ni athie na acenjie no atumia ni mamenya no niki kiratuma amwire ni tight aramwira ni tight tondu ndangienda riri mutumia aguciririe mundu ungi koguo wewe mutumia urenda look good wirora gicicio-ini love yourself rora kaire tukauge gicicio-ini rora ni kega wende ndirarikia ndi smart ruo no wewe mundu ungi wi smart wewe hetukia uko sawa wewe hetukia ni uko because women are so hard working tukwira ndu gimuno matwiragira I love tarugira ndu gimuno matwiragira na ngiri mwerengi some of them maybe they are single mothers ringi mundu ringi ni athira kihenio ni mundu rume akimutigira kana kamwe ona kwira ndu gimatwiraga me Saudi Arabia Gulf na kundu kwa kungi mothe those women are so hard working ati mundu ucio ehothire muturire wake ringi agitiga mwano atumaga mbeca ona we ku uguo we love yourself we build yourself before wekete maundu kuri andu angi aba we before wekete maundu gwi ciana ciaku ona kuri ciana ciaku ona ciana ciaku cina muturire waku na we na muturire waku arafu atumia naone hari weakness ingi atumia makoragwo nayo ya gwiciria no agure wendo ndungigura ati ru ndiokaga surprise agi mundu na ndorona kindu frustrating ta gukorwo kigeria kwenda kwe prove we wafata he mundu utakwenda arafu menya ni atiriri ona githia atiriri ukiona nginya kwina atumia ingi muno matwandikagira guku ati mendanie na mundu mwanake mutumia ucio agithire ngi Dubai kana agithie US kana agithi kundu kuria kungi mwanake ucio mendanie nake amutumagire mbeca enaku ati I invest magoka maikaranie ugikinya guku ukaringwo ni mbutwa kana ugiuka nyumba wanyu ugakora kwena mutumia urakoria huayu aiko mundu rume ucio ndangikwenda uguo hana gutire miracle ungika nigetha kwende gutire tutiroga mutika magurire gift taka birthday gift ni kega ka surprise gift Father's Day it is okay no tiga kweciria ati the more mutreat wega the kwanza muthenya ura watwarira muthuri ucio ureciria ni agukwenda ri akena muno akwa thank you I have never received such a gift ndawirwo ni mundu ngikiheo ta giki ati gamuko gikaku undu ucio gakku motivate ati mugurire ringi na ringi mundu miatengeragia kiria arenda gai mutu ni ndeigua ni riri mundu metengeragia kiria arenda ndeigua ni riri ni mutumia wi handu ugerege gutengerania na mundu rume aturagekago matharau aka invest na mundu rume ucio ageciria ni amuhe muthenya uria arahe mundu rume na muri oge muno taru ingi ukangurehere hey this is your gift ugukena uni hug unjire mani ona ndirida heo thimu teno ona mutumia ko ndari angure ya kindu ta kiu ndenie mutumia tondu nyuma desperate ya wendo ri no mutumia ni gwitikia tikagia cio ni ugwitikia the moment mutumia tikia cio icio ri tondu atumia ni angoro huthu taru ngithio na crusade ri uthio mahunjie ati mere mwathani araiga ririkana uria mwathani akuire mutharabaini atumia mambagio kurira taliri tawecirie we tawecirie mutharabaini wecirie mundu mbetwo mutharabaini ni tondu waku akathecererio meigua mutumia uge oi gai agithecwo ndikandetweraga restaurant na cucu gai aramuhura ugu gai
ukiuraga bwana ni wrestling na ni wrestling na ti mundu oe na ti mundu ginya na ti mundu oe atumia ni angoro huthu koguo atumia ri you can no take advantage wirage ore urenda kuigua we tondu atumia ingi ona kire kiratuma matuke disappointed ona makoragwo na a lot of bitterness tondu mundurume ohigaga akamenya mutumia uyu enda kwirwo ndimwiraga uguo no ndui atumia mukarega fact ni murarega kwenda kumenya ma mundu akwira ni akwendete ni arakuonia red flags ndakwendete no tondu ni arakwira ore urenda kuigua ri ugetikia Torure mundurume ri mutumia ri abinagwo na kuigua akaigua no ru ni turenda kuigua ginya maheni ni torure urenda kuigua mutumia ende kuigua ginya maheni to kena to kuringana na nguri atiriri do you want to understand ugetha nigetha wikanie na arume no ginya o understand psychology ya mundurume koragwo ihana atia na rithu nigetha tuikae na atumia na kiuga atiriri maita maingi muno in any argument ungigathie kuwini gatagati ka mutumia na muthurume no ginya wini atumia ingi muno na no matwandikira matwiraga ati ona thini wa relationship ria oimire muthuri no wari na mahitia no makiaria ri macokire kwao na magicoka arume ni tuko twina ruru umwe never accept rule number 1 don't accept number 3 don't accept kana deny number 1 number 2 deny and if number 1 and 2 is not working deny again repeat number 1 and 2 deny and deny again ndungitikira cannot expect ona ungegora igoro ya mutumia ndina ko ndaigeria ni saitani ukundwarite hau ndingeritie mutumia akoria muthuri wake ati amukora ri megite-ini akoria house girl muthuri akihiuhiria na house girl akinya kimwira atiri you mean it is like this amrete Gai, tinyi na wangani tiwe. Yani si wewe. Mbona gata hale? Wewe niki gitumire we ujire niki gitumire gai. Ona njohio go heke ndo akohe. Ona njohio gugitigana na njohio re ratigana nayo ndi ucoka kunywa. Kinya mwire tu. Akimwira no rareka ndute guona ni uramenya we ti mutumia. Do you want to live a good life? Understand nyamu yo udiraga nawe hana atia. Umenya nyamu yaku ri ihana atia. Ni muthemba uri kono ukoro na chameleon. Umwiraga twikio aka fulfill o December. Ugeka ati umutengatengeri. No nikikena tumatumia ingi my experience orgasm. It's because moy we afatie kuhuthira afatie ukomo nake. Atumia ingi makomo do ati we onake ni afatie go participate in wa game. Atumia ingi makomo yatiriri ndirahe moyo ndiramuhe ndimukenie atumia ingi matio ni ufatie gukoro kenjo ndekagira ho we go back to where we are atumia ingi they sacrifice their life for others to be happy we akeriganirwo atumia ingi gicunje kinene even our mothers ugira mdingi muno ore amaitu ri mathiaga magatigwo ni ababa agathitha meri 3 athitha meri 3 agoka no mutumia ucio netire muthuri na ndaimaga nja ya kiko no hindi yo mundurume uri rathiruka na ukuguo the marori ari na atumia okundu stage kure muture wa muthuri undu arugamire no wa mutumia uyu ari o hau no wonder we nikio wonaga atiriri ati atumia they sacrifice their life for the sake of their cubs even in the animal kingdom. It is very true. No run to the kwambia ko we atumia we uri hau before gore ire kana gaku kana aturi wewe nako we love yourself ugure gaku rita ririria ka mwana akonu kuguria muthuri waku amba we uri atiriri nie njikirite ki tiga kwenda mundu ucio mono we okemena be number one. Even the Bible says love your neighbor as you love yourself. Kundu ngeta kwenda mundu uri kindu kia mbere no nginya we mwenyewe no ginya wambe wiyende na nikio riu ukoraga riri atumia mundu sexy ni hindi me kiria ni nditabarira itago tumita garage uriri handu ha gwitengura muno me garage ri hindi ri marenda gukenania na gwikana wega ri ukora mutumia ara concentrate taru ni nyenda kwena example na ka dog style ni muthuri ndena haha thutha ukora mutumia handu igwe wega ri ara concentrate na riri unasikia aje ni tamu wamuria ki ndokoro ni ara kana wendo tindeke motoka ukene mwana na thero ndiraturwo muno ndutwarithio ri orenda woigwa nduraingira wega ri ndoinainie mwena uyu no yungi munya muingire wega oko ni urakena onake agukenera ho
ti utindoke uria mundu na ni mundu mugima ko ndiraigwa ithe ndangira kwira ikara wega riu we atumia tiga kuheanaga tiga gutua sex ati ifati gukorwo gikeno kia mundu umwe it is me and me I should be happy I should feel good okorwo we ni kuigua wega ri ni thina waku no mera tiriri o mundu mi oro wothe na still yothe ungimnengera we no egukinya na iko atumia murenda ku enjoy agi marriage penda ku ride raidagi wa ride uratwara no vagina ya mutumia ri nail walls na we ndoi kana nail walls no ni mutumia ni join nail walls ukahurithia mundu gakona gwa kaigwa ta kwina to bump goko around riu wa ride ko no urenda ku enjoy sex no ke enjoy na ka muthuri uyu ni uratuma aigwe atiriri I'm fulfilling her I'm satisfying her tondu hindi ria rakena kama hey I'm feeling nice I'm really enjoying ona muthuri akoragwo agikena no menya atumia ko riu atumia ri reke maraid nigo njokira kumera nigo moragia atiriri uraradi mundu uraguchiti wiki ngima waga kuraidi ri uguthie gwikwo nu na ndurenda gutuma nja yake mutumia ringi ndurenda kuma nja yake hiko tutiga gutindirira cheating tutirauga cheating ni njega no ni tutiga gutindirira muno ungimenya sex ona ene guguteithia ri ni guteithia uchangamkage ukoragwo kigrow ukoragwo githakara uikarage wikeneire ndure ikaraga uthitete no kwe atumia angi maturaga o ni kuimu ni kwaga na hindi yo ri dawa wina yo riri ati tondu ni rekanire haria ri ndukumienda tondu ni makaga muno bado ni atumia ugakora mutumia kiuga atiriri taru second wives ara marahika guti andu tutarageria ati nie gitanda kiu giakomago ni mutumia ucio ndikwenda ucenjie gitanda ucenjie macuka ngamoria muteno mwacenjia mwa focus na material things indo ici mutena niguo kwanza waigagira thakame-ini ya ucio ngiri ni mwacenjia koguo andu magitiga ku overthink mage ku reactira maundu petty imagine relationships na igiko ingikorwo cie njega back to the style ya tumia umuthi njokire kwira atumia maraidagi to riu ingikarira iguru wa muthuri ri ndimuikarire ri nduri na control ya mutu waku we ora control ni ndira control koguo ri we hindi ro raraidire ora controlira hari ora iguira wega ukahatindirira nginya uigue wega goal niki satisfy yourself be satisfied wele okone urakena ri of course ni arakenera ho tondu rero na mutumia waku akienjoy iguru aratwara itho na nduraigwa wega ego yaku ta mundurume nira rise ukona ati I'm really satisfying her koguo atumia matige kuona sex ta ya mundurume tu it is for you and it has so many benefits gukira ringi monaga riri mundu ikagwo muno na mekana muno matiri yao ni kiongo is a medicine by itself. It is a medicine. It's a painkiller. Nikyo tuiga atiriri atumia ni tukubatara nikyo turama advice tukamera atiriri wiyende eni na kwenda ri ni kwenda fiu waigwa wanyota ri mundu waku hau ride feel nice muthenya waku ugatinda wi mwega eni kwanza mundu ayanite karoshini utinda ugikeneire andu makuragia ni niki uratheka theka uguo na matiramenya nyagatawa ngudirio rushini ni mwana ni gukena arakena ni ngawa ndikenere mutumia it is the best riu hena style wengi dira kire research itago lazy dog niki style lazy dog de ki no andu meciragia ati no ka dog style duka dog style re ne kara upgrade re hena lazy dog na hena standing dog lazy dog ne rere mutumia agakoma the flat ukomete nada ukoya tuguciata bumps bam ugacio iguru hanini na gapiro ona nginya oyo uguo we na gapiro ri ndukuhota kumove wega ukoya bam wega iguru yi muthuri nda ukiingira hau nake agukomeire it is a very sweet feeling tondu kinyo uramuigua ta gukuhold nake mundu mecio no nginya akorwo arutite gita atari na gita hasa onena geta ni karagikinya ukemuoeire iguru ni umenye ni umuoeire iguru na keingire haha ndoge gukomera ona kunyitirire ndoguo mukoro mugikana we you really enjoy iyo ni umuthi ndikira kufundithia style cia atumia iria marekenaga tondu ni rimwe fundithagia ngafeva thuri rimwe ngafundithia ngafeva thuri umuthi ndirenda kufundithia atumia oh wow that's wonderful itago lazy dog hey that's beautiful na atumia ndio kana no muragikanira bafu kabafu nako kaingiragira
nature is so sweet. Niguo cia the reason why ni natiriri nikio tuiga atiri the first thing mutumia we yende. No nginya mutumia ende reke ndute ino volume tondu riri ni riganire ndigagithumbure andu. So we yende nigetha utukurukenerera kihiko. Angikorwo ni urenda gukenerera kihiko we yende na kwiyenda ti mucene ti guthi kunywa njohi mutumia uranyuire njohi handu tukima handu thoni atindage na muthuri ari ngari niyo yatukuite bathi awege ngania wakwa ni aregire kunjikaga umuthe ni ukunjika na ni kamarati na nyire cukeino ne kama ajuite njohi kamarati na ni atumia marathio thoni matindage makirana mwarekina gacuba kauhe warekina gacuba kaune akinywa njohi hwaini akinywa kamurati mutumia ucio aranywa njohi mutumia akinywa kamurati na riu tukiinuka ri athuri ri kiari kibathi athuri maikarite thutha atumia twi mbere twikarite mwena wa mbere atumia othe na wathuri othe thutha muthuri uyu ra dresswo ri engari ino mutumia akirio ithu tukite ri auga atiriri ati mutarani kai ngirigo ni kigaka uyu arauga mutarani ndenda unjerere ngani atiriri kana ni akunjika twainuka ndina tukimuria atiriri kayuteka ndanjikaga muthuri eko thutha ndenda unjerere muthi kana ukunjika mwere yanjike ari ngiwira mwike ati na nu mwana ndakinya no nginya mbia njurie ngugagira uguo mbere andu no ndauga no ngwaria ndeto ici cinyume mwire yanjike inyune mwekago kugo kwenda ri tikunywa njohi icoke thie kwanike tondu mutumia ucio ri anyuaga njohi nene ani ndeke nderute stress no na ru no acambia acambia muthuri until today to ru mugicemania na mutumia ucio ndogucemania wa wekirwo ne kwagirire ne njiraga kumuria kana ne kwagirire ndirona na kana ndamia ni gwakiagirire na kana kanini ndamia ni gwakiagirire koguo atumia kwenda ri number 1 ti mucene ti kwe waste ti guthie kweanaga ti guthie kugia rumienge na kuuja okwigorithia ithuke wayo rware kana ugie mathina mangi kwenda ni kwimenya wega guthera guikara wega mundu waku muhe when that time comes muhe ndimwirire atiriri kiri utangihe mundu wanyu utangihe mwana kitingiraria mwana wa muima ni undu wa ndaigwire fun to the fullest ndaigwire na hena murigi atiri unyumaga niki ndungihe baba wanyu ndungihe aniko wanyu ndungihe mwana waku ndunginengera u ni giaki na nikinyamu giki ri ukuria ukene ukinya we hindi taru mutumia ukoraga he mutumia ajiraga atiriri ni ni tadigwaga ngienda no anjika ni njiguaga wega ngamwira ni meciria maku werire ndwendaga aje atiriri ma anjika njigua kumwira acoke no to ni ngumungatheirie ri ndingihota kumwira njikere ria keri koguo ugakora ati atumia hena ka pride menako mutumia no ahikire wena kana ka mbere wena kana gake no rahutio nyitithanagia tuguru tutuga hapana staki wena twana wa uthandukite ka mbere ga keri nginya ga gatatu no rahutio ni muthuri kama unajua staki ni bona muima giaki na ndukana he muthuri ati nigetha ndakaume nja wa kihiko muheage nigetha we okene eni wiyende mbere kindu kia mbere ni kwiyende ati unikage mugongo ugage riu ndimuheaga o nigetha ndakaume nja wa kihiko gwikira nguo ta ici ndironire ka side cikigake gagikira kwiyenda ni kwirora gicicio kona kaire tuko ni ndakenda ni ndirenda gwikwo ngara ndirekia biacara yo thie mawira maku ukenete tondu mundu munake muhutu ri guti kindu atangiria ni uramenya ndugatikirwo advantage na nigetha ndugatikirwo advantage tondu mutumia gwikitwo wega rucini ona ngioka ahutahutio ndangirespond na ihenya no mutumia mungaru ohutio kwanza ni crush yaku uturaga wiriragiria muthenya ucio nake acirio muthe ni ngumuigirira guoko uguo wiguaga watu ka vulnerable na ko give in ni raithi muno riu akona ndungihota kugitira ri gitira so women toiga atumia ni meyende atumia meyende jipende wiyende fiu mwana witu na sometimes ugena atiriri muturire waku ri wiyende nigetha hote kuenjoy muturire waku na njiro kurera twana twaku wega wiyende jipende mutumia atari na stress areraga twana twake wega muno no mutumia ina stress akaroraga uguo akona
kahana kimundu giake uigua arahura nginya kana undu mutukwenda mundu wothe wi hare wi ndugetikira ati tondu mundu ni akwiri kana ringi wone mundu ni aguteire gweciria ati ni kwina andu ingi muno tondu ni wa frustrate ni mundu rumeri uturaga hau ona bathi ona kwina arume ndaguteire tondu ri muthaka aguteire tondu riri ni onire mundu ungi no we wi mwega mutingiahotanire nake mutingiahotanire na hena mundu ungi ugikwenda na kwa appreciate na muhena muhotane na muikare wega muno yes wa mbere gutikirukia ningi gutikirukia muno ta wi na value yaku ukoro na value and then when you value yourself andu age ni makuvalue agi na in fact ri wa attract na kiria gikuhana na kiria gikuhana aikorwo ndaga nonsense nduku attract mundu wa nonsense angikorwo ni utheraga wega ugu attract mundu mutheru wega aikorwo wina kanyamu gaku ugu attract mundu wina kanyamu aikorwo nduri kanyamu kenagio ni ciringi 50 kana igana uri attractagwo ni mundu uri kuringaga 50 akauna ugacangamka so mundu ni ende nake mundu ende arafu ndungi mutumia start with what you have. Make sure ni urona kindu giaku igana rimwe riaku ni riega gukira ngiri ya kuheo igana rimwe riaku ni riega gukira ngiri ya kuheo mutumia wina kanyamu gake ndungimu compare na mundu uheagwo mutumia wina kanyamu gake ni ari ko rugari kariri mukuingira handu kinya korwo na confidence ya riri Mr. Kichoma nataka kuku tondu uramenya ati angiraga kuriha ni ukwirihira no mutumia utane kanyamu uriha kiria muthuri arenda kiria ari mwina marenda kiu ni kio riaga koguo mutumia geria na aikondure wira no rauga ndire capital ndire ki start where you are ni ndanaruga mandathi banga-ini ndio kandenda kwa story yo ndaruga mandathi na mutumwa umaga mandathi 96 96 times 5 mutumwa already kari ha mutu na kari ha maguta koguo ngiruga mituta etatori ndamekagi profit ya ngiri o muthenya na ndekairetu kanini hendio ndari kairetu kanini muno na wira ucio ndawambitie naki kugura njiko karai ka mandathi na maguta na mutu niki kingi urabatara so start where you are kwina ndukana uge nduri na capital kwina atumia ngiri ngi ndoni taru mara arakira nyeni no taru ici akira nyeni na hena mutumia rira njira aria ngikiria athukuma ngiri 3 per day can you imagine no thukuma ngiri 3 ti andu ingi ogukirira andu nyeni uguo na kumarugira githeri jitume na muthuri ndakana kwire otinde mucie witikire mwire mundu ni athia thabari ta cokagwo tungika atia tiga gwitikira gutundaga ati uhane carpet ati umuthe igwa gutigira matano umuthe igwa gutigira ngiri ati umuthe ni agugwika matharau no ni aramenya no uri mwetha ni undu wa sapa that is very wrong atumie tu mwende na wende gukoragwo na kanyamu gaku no korutika inene koragwo na kanyamu kangi kurwirira wow nigetha riri nigetha give yourself value when you value yourself andu ange mari kuonaga magakuhe gitio mari kuhe gitio nginyorere otari tondu nwe heire value niguo tondu riri we mutheru uthite na farauti mundu amya kibeti giaku ri kina ki ana no korwo umona igana rimwe kana umona kindu kinini tu no tondu we mutheru na ni witikirite kinya andu aria marakurora maraona we mundu wa bata you will be attracting good things and again mutumia atumia meherie riri negative thoughts. When you keep on thinking negatively, you attract negative things. Tia kuri barume othe ni ngui ondokea iyo. No ngikoragwo we negative o attract negative things. Ngikoragwo we positive o attract positive things. Hĩndĩ ya we positive niguo cemanagia kinya na kadiru handu ugathi ugakora arata makwa aragia kandu wa mathikiriria waigua kaundu gain from them. But if you are negative uriona handu makeria ukoga mararia ndeto ciaku. Kuona andu matheka ukoga no warathekererwo. Ndwihuragia ukoga atiriri marathekerera niki cimi niko sawa koguo tini marathekerera. Always a woman should always be negative. I mean should always be positive. Yes. Let's encourage each other. Na taru thisi guku bũrũri-inĩ wa Kenya ri we need to encourage ourselves na tumenye tuna hena really admire few women and go magweta haha uguo because I don't think they have any problem with mentioning them. No je kugweta the but around me kugweta andũ arĩa me thĩinĩ wa jua kali industry and they are making it in this life. Wa mbere nĩ mũndũ tagwo Dama Mobile Spares. You can imagine Damani ambĩrĩirie kwendia spares akiambia kwendia spares na ni kodo andikitwo na Njira gwika rugano rwake haha and you can imagine she has gone to where she is today. Tia kora shortcomings ciake kana kim ati riu ni araigwika in the market ati Dama kinya riri ugaga horo wa githungu no arikana riri ugaga horo wa githungu whether ni muraigwa githungu giake kana mutiraigwa githweri muramuthikiriria kia hinya Ngai employed thousands and thousands of people andu acio mutumia ucio ni ndimwadimayaga tene ndungreibiria atumia me CEO na makwa maika maundu ta macio na tondu gwite
kugĩa kana ndiugire ingĩgĩa kana nduĩke nĩ ngũthiĩ tũthabarĩ ta tũrĩa ndamakoretwo agĩthiĩ na kamũtembei gake rĩ no ũthiĩ no nĩ mbeca irake haya mũtumia ũngĩ kinya atũma mũndũ admire rĩ that kind of life mũtumia ũngĩ ningĩ admire nĩ Njeru wa Uji Njeru wa Uji ambĩrĩirie wĩra from nowhere na akĩrehe Uji Power na Uji Power ĩkĩmenyeka na ndarĩ thoni akĩthondeka ũcũrũ wake tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ menaga haso ya ũrĩa ũngĩ na nĩ ũrakĩonera mbeca by the way Njeru wa Uji ameenda vizuri sana na akĩambĩrĩria biacara na biacara ĩkĩambĩrĩria mũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ tata wa Mũrĩo Carol your health coach Carol your health coach she has started from zero riu athondekete RMB ina branch ici cirorete nginya Kenya out of Kenya riu ndari Kenya turathie nawe kundu guothe arathiruka uguo ne atumia aria bururi-ini no matuike kumenyeka ni mambiririe biacara na mageka maundu maria mangi mothe mundu ungi wa kana etagwo Wangici wa Kariuki nduika ni umuri turutaga wira nake Kameme ni akona kambuni tagwo Fetch Organics na ndenda kumutemberea she's an industrial woman it industrial kana ki mutumia a very hard working woman mutumia wirutagira wira nakio na no nonsense naki uguo then tuthie Jackie oyo wa Kabagara is a family business but Jackie they are doing an excellent work not dahuti o atumia atano tu magiotoka uguo tuge atiriri tutige na mutumia ungi uka kwambiriria horo wigi riri kaudoro kanini tu nowadays ndumuri atiriri nowadays atumia I want to encourage you even men kana ndo manatwirorera ndurafatara ati uke o advertise ro ni Google wa Karanja wina TikTok na Facebook you can start where you are even with nothing okoya bica woro-ini ciene uga post bora ni uramenya kuria ungithie kugira indo icio ukaheo order I have seen many people andurage maturagira guku me kundu ta Dubai na angi me Gulf mambrie TikTok yo atata wa Gulf na andu arĩa I have ndimuonaga TikTok uguo and you have a very great following I kono wambrie TikTok we handu no korwo ina following andu ta milioni imwe ri andu acio ni marageria wega hena mutumia ungi ningi ni adima yagetagwo riri tagwo Shikwa tagwo ati tareke ndimure haha uguo Shikwa is a good friend of Shikwa hairstyle Shikwa hairstyle akorwo kuria TikTok and she is doing a very good job and a following ya almost 1 million ti celebrity ndoekaine ti celebrity tiate ki no abiririe from where she is nowadays no endagia indo ciake online marketing yake online na uguo and she is doing very well koguo mutumia dimension yo atumia watandatu nduri na reason ya kwimena nduri na reason ya kwihuthia nduri na reason yake no ugi atiriri urithio ko yatukuo gikomba uko gatwendia TikTok uko gatwendia TikTok na ndogothiururuka ukihoro ni rukungu na uko gatwendia TikTok kana ugeciria ni kaundu kangi taru kinya biacara ya mithabuni andu monaga ino ya kwendia detergent tari wira muru muno he mutumia my friend she started like a joke riu acokete kuoya maoda mikawa-ini koguo ara deliver the detergent soap na mitungi na thabuni ta ucio kwambiriria it is very cheap ona ndo ngwicia mutungi umwe nduninaga ciringi 500 guthondeka thabuni ucio so riu ugakora atiriri tiga kwihe itumia atiriri ndikwambia ndire na kena ndigwika to ndire kunyitana na andu angi etha andu angi very positive no irugama uri owe tiga kunyitana na andu broken atirora andu ngitinda guikana no atumia ara mutira na broti ni mwathondekire twa matu ndiga ni uru we are not saying it is wrong tuiga atiri batiriri ikana mundu ngiota gugu challenge ungikana ndaguthi na mbere ri share na andu me iguru riaku if they are millionaires maybe you will be the next millionaire no ngiceraga na andu marakugucia na guku ri murituraga murwagira ngucio cia nguo hau tondu andu ara uracemania nao ati no imagine atumia ati season ino murarwira mundurumi can you imagine season ya rumerera marwagirwo yagithirire na wewe hau uthire kuhara mundu ati angane robirwo ati uhurage mutumia mwenzako wamuria ino mutumia ule ukoragwo beto ndakorwo na mahitia ndakona mahitia tondu riri mumumbire niwe moru na ne aroki na aramurire wi mukuo ndi ugioka kukendehera cingiri aramurire wi mukuo araugire ndure ku na ni mawe mukuo tondu riri gutire kindu reha araigire wi igaragia uru araigire ati wara ndure gwithamba ucoke ati wathi kuhura mundu ucio urethamba wega na reriwo no and your value your valuable mutumia yake ni muhehu ataingagira akaigwa taingira fridge keni no getikia
no gakoro ho gikenerera downfall ya mutumia ungi just wende wirugamie etha kaundu ka bata tiga eheria energy ya kuroerera muthuri iyo ni ufatio energy ya kunegena nduri think of the energy toro na bari cio tho wana ona bari cio tho wana munegeni ndiru wahotana ona imwe why do you think at ritare ni ukuhotana value yourself and love yourself and when you love yourself and you value yourself good things are waiting for you na twambire tu thini wa bururi uri ati everybody has equal opportunities men and women we have equal opportunities let us rise let us be strong niki tutengere kihitaitano-ini giki tote guthie na mbere na gutire handu Biblia yaugire atiriri ni muthuri ukarihaga cukuru ni muthuri ukarihagira ciana irio na everything actually na Bible ikoragwo yugite mutumia uri angathari okagira tene ageka tu maundu twa guthondeka family yake koguo atumia angi meho mukoro mwicirite ati no muthuri ungiriha nyumba no muthuri ati nginya buga ngibiriti ndungigura apana tekaga kaundu ito kaundu kagu urikaga nyumba ri nikatumago heo gitio ni onaga atiriri mutumia by the way he handu tuteithanagia no ndungigituika wina miaka 20 wikaraga nyumba ati nginya gathurwari no ureheirwo that one is no think of something value yourself and love yourself maundu mothe ni mekwagirira otherwise turekereria andu mundu no ratarana ni no ndiratarana wabici cia kwitikirwo haria Kenyatta Road no riu itanarikia ri muthe jugire ni ngwenda kubundithia atumia to style tuothe kendi nda mabundithia ka mwisho he kangigetago sit on the throne ni side ya sex sit on the throne ri ni muthuri aikarite thi ri oguo wikarite ri mutumia kia guikarire ithe kirege kirugamete oguo okay aguikarire you have fun neo ne njega kinya andu aria atungu ona ndimionaga ona me mwire munene tondu ru wageikarira ri githe indo cia kwitikire na itigwicoka na ona muthuri ikare o nake muthuri aikare o ona okorwo ena ndari wira ucio karute ndani yacoka na thutha yakwa ni yacoka na thutha ndende yacoka na thutha nake okorwo ena yake ndigugicuha na guku na indo atigite na guku koguo atumia tukene nikio ndamwira atiri ndugecirige ati no rira muthuri waku ari gucogotha aikorwo ni uraigwa mwiri waku ni urenda mucogothe agikorwo ni urenda gukena wikenera ikara wega look good mutumia waikaraga o hena atumia maturago ona ndumenya ni kiki murakaragia ndumenya ni kiki muiririe githithi just because ati muthuri ni akuhiteirie etha maundu mange mafata uhoro wa marriage na relationship na inegenere muturamunegenagia rikorwo ri number 3 or number 4 number 1 job number 2 another business number 3 you are another gwithondeka wega na gwithamba number 4 niho muthuri arokira aumako muhoero tu ni aguka so tutige maundu maingĩ andu ni mahirirax uguo so turikiririe reke turikiririe tukirikirie reke ndikimugire uhoro na nitugukorwo tukionana o ringi nie ngagitwo Anita G de mutarani ungikorwo ni urenda kujita conference kanitha-ini ni njaragiria ciana atumia athuri married people twana tunini oni tukoragwo na stress onayo ni njika child therapy namba yakwa ya thimu ni 0723 224456 0723 224456 na nigora na wabici Kenyatta Road ugiuka hau uhure thimu iyo kana urore kibao kiandikitwo Newness Counseling Organization ni uguka na ni uguteithika na hindi ingi no amerie makengurire soda ndukimere ndige gukihoera soda hindi ingi mwiri mugure soda mukengurira muno ni nyuaga soda aiko mataro macio mothe counseling iyo yothe wekwa haho support support mutumia uyu nigetha akihota kurehe maundu na woka wabici himaito ni mabacirire ndungiuga wagira guka counseling ati tondu ni urihirio goro ona nituka pro bono counseling mundu gikorwo nduri na mbeca ri uke wiyarie ri ni ukuheo session yaku kou no korwo uteithikite eni namba yaku ya thimu mundu agenda gukinyira 0723 22 4456 0723 224456 Little M-Pesa ni Hinga. Okay. Yes. Thank you very much asante sana. Thank you so much Anita tondu wa guka. Ne tukorwo tugitara andu horo wigi kwiyenda na ndukimere. Moni subscribe YouTube ne Anita G official, TikTok ne Anita G, Facebook ne Anita G Ann. Yes. Thank you very much asante. Thank you tondu wa gwitikira guka nigetha twaririe andu aya na tumoni fata wa gukorwo kiyenda, fata wa kwiji accept, fata wa kwiyenda na njira ciothe na gikeno giaku kie mbere ya maundu mangi mothe na maundu mothe no mekwagirira. Thank you very much. God bless you.